makeria hwaine wa omuthe gukone kwa Wega TV gituge kia rurire tariki ni 12 aria mendete oro wa wendo na ne mundu wothe to ni akiendete kwendo twatigio thikũ igĩrĩ andu magikungura muthe wa Valentines no takinyite hau tuigire thini wa tabarira ya Ngoci Ũteti tugukinyagira muthenya wa kiumia kuma thinacara cia hwaine nginya guthie guo nginya thaa 1 cia hwaine na muthenya wa umuthe twagiuka nigetha twikirore uhoro ukigamaine na uteti no tongoria na muno makeria muthenya wa umuthe tuko tukigereka gabiro uhoro igamaine na thama ya tongoria tuonete tongoria mathuritwo na kindu gitwo UDM agi ODM makoro makiuma magathie nginya kuria kwa kindu gitagwo UDA kana Kenya Kwanza na wa kugegania ni muno makeria ni kindu gitagwo kiama kia Jubilee ona ni mathamite muthenya wa umuthe tuko tukimurika ndereti iyo turi na ageni itwere na gutuko mwakirio njira-ini na bereda tuko tukiambiria tabarira na muthuri witagwo Wachira wa Macharia ni political consultant ne government relations and public affairs specialist macio mothe ri ne twira ne kuga atia oho tuteithie ukorwo tugithathaura maundu ma mothe ithuĩ na gĩkũyũ tũkũmwĩta mũthathaũri wa ciĩgiĩ ũteti. Good evening. Good evening. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Mũrĩ kuo thayũ? Twĩ thayũ. Nĩguo. Haya. Karibu sana. Asante. Rĩu ũkorora kamera namba 2 ũgeithie mũrori wa Wega TV ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ ndona taitũ ĩno ĩ ndaihu ũtwĩre nĩ kuga nĩ ngũgũtarĩria amũkĩra ngeithi ciakwa we mũroreri wa Wega TV nĩ Wachira Macharia mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti ũthii wa na mbere wa thirikari ũtongoria wa thirikari na wa bũrũri taitũ ũcio mwanengerwo ti nene mũno wa mbere kuga political consultant ni kuga ati ithuĩ nĩ twĩkaga analysis na tugakorwo tu strategist wa kũiganania maũndũ megiĩ ũteti hau nĩ tuma ũhoro wĩgiĩ government relations kana public affairs ti maũndũ merĩ matiganu nĩ ũndũ ta guoko na gũkũ nĩ kuga atĩa atĩ ũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩtwarana na mũingĩ na ũrĩa magĩkorwo makĩrĩrĩti na mũingĩ nĩ tũhotaga gũtaũrĩra mũingĩ na gũtaũrĩra mũingĩ thirikari na thirikari nĩguo kũrĩ mũingĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ nĩguo na ngatho cia mwanya mũno makĩria maũndũ maya mothe nĩkĩo twagwĩta nĩgetha tũthathaũre tũtigĩrĩre atĩ cũcũ harĩa tarĩ cũcũ witũ kũrĩa Elbagon nĩ arerorera amenye nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ we nĩonire thirikari nĩ yathurwo nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo mũng'ethanĩro rĩu ningĩ nĩ kwahana ningĩ ta gũtarĩ na mũng'ethanĩro maũndũ macio nĩ tũrenda tũrore no mbere ndarĩ tareke twambe tũranie atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrekana atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ kandi athakagĩra mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga it's a long con nĩguo njigua mũndũ gwĩtwo Babu Owino njiguaga akiuga nginya thaa ici we wĩta mũthathaũri ciĩgiĩ ũteti ndereti ĩno ũngĩmĩoya na njĩra ĩhana atĩ nĩtũronire Jubilee nĩ ĩrathamire no kũrĩa mathiko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Professor Magoha Roma makũhe kura tũrona mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga sisi bado tuko na baba wa mbere mbona gĩthĩnji ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndikuona taguo Babu Owino arauga tarĩ ma nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩ gĩkĩ wa mbere rĩrĩa arari president rĩ ngwĩciria nĩ tuonire we mwene wethire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akĩmwĩra ũkatũnyitane moko tũgeithanie tũrute wĩra twĩ hamwe gĩtũmi nĩkĩ nĩgetha bũrũri ũhorere ahote kũruta wĩra wake ĩtamu yake ya mũico ningĩ nĩ tuonire ona gũthiĩte na mbere atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no athire na mbere kũruta wĩra na Raila na akĩmũkuhĩrĩria mũno thirikari-inĩ ũũ atĩ nginya ahanaga tarĩ we deputy president nginyagia mũico now gĩtũmi kĩa andũ a ODM mauge atĩ nĩ kũhenio marahenio no ũndũ gĩtũmi atĩ matiacindire gĩthurano no niĩ woni-inĩ wakwa nĩ atĩrĩrĩ ona aimĩte gĩtĩ-inĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ no aronania atĩ arĩ oroteti-inĩ tondũ kwaria mwena-inĩ wake rĩ nĩ athanĩte na nĩ aimĩte wathani-inĩ na no aronania arĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kĩoguo ndikuona nĩ kũmũhenia mũhenagia hakwa mwene rĩ nĩ kuona ndĩrona ta araigua ena thirĩ harĩ Raila Odinga nĩ gũtuĩka atĩ he maũndũ marĩa maririe methiri makĩranĩra nawe thirikari-inĩ ndahotire kũhingia na kũderiva kĩoguo hakwa nĩ kuona atĩ ti kũmũhenia mũhenagia marĩ na muoroto wa gũkinyanĩria nginya mũico no gũgĩthũka tondũ andũ arĩa ehokeire mamũthakĩria na mamũkinyĩrie karata mbere rĩ nĩo magũire nĩ wekaga mũno makĩria nĩ kũgweta ndũmĩrĩri kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya nowe mwene Jubilee tondũ ndathikĩrĩria ndaigua ningĩ ta kũracenjirie mũndũ gwĩtwo Kĩoni nĩ ũrarĩ SG tiga rĩu wĩikarie gĩturwa kĩu aigua nĩ kanini kega ningĩ wĩikarie gĩturwa kĩu wathikĩrĩria andũ aya ona mũthenya wa mũthenya makũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naikuru makĩaragia
wathikiriria miario ukiwa ta maigite mundu witwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nja nake muthenya wira ndamuthikiriria kiaria rindi na igwa handu aragwitire na ari ona kiugo kimwe kigamania kiama kia Jubilee raugire nie ta Uhuru Muigai wa Kenyatta demona wa mundu witwo Raila Amolo Odinga no tuge mundu witwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni areketie sterling ya kiama kia Jubilee. Well, wenda kuga atiriri bwana Githiji he maundu twagire kunyita turi ta Kenya he challenge cigana ona cinyitaga ciama cioteti. Challenge ya mbere ni gutuika atiriri na ni wagweta kiugo kimwe very important uga ati nowe mwene ati nowe mwe kioguo ciama cito cioteti wa mbere ona tondu twiragwo ati cirore maundu megie demokrasia na guthurana kiama-ini matibuatagirira kioguo hau niho kaga mwene kiama ati mwene kiama otogwo mugweta mwene kiama kia Jubilee undu wa mbere ni ucio ati ciama cia guku Kenya ni ciri ene ati mundu ucio binafsi agiuma kiama-ini kiu ni guthira githiraga gwiciria mundu gwitwa Raila Odinga agiuma ODM ni athira gwiciria ni muonire uhoro wa KANU uria wathire na mbere ni mwakiona uria Jubilee hiana nao mundu mugathe Uhuru Kenyatta egutua kwaria kuria ri araririe eta mundu binafsi na koro fio nowe mwene tiga mwene kiugo ri na ndauga na gitio na kunyihia ri ni ngeremetwo thutha ni ciana ciake ni ciite uguo cia kiama giake acio ni andu aria macaguritwo na kiama kiriku kiu kia Jubilee nao ukorora uria kuthiite na mbere ngirikie ri nigetha njuge noguo akiri nowe nyitite no gwiciria ndarahota gutwarithia wega tondu ukora rero na thima kiori araria ri araria wike agiroga mahandu akona na press conference hatirakorwo na mujumbe ono mwa Jubilee enake kioguo ria aimite Raila Odinga na Azimio magathie micemanio wi eta secretary general aronania wike na nigiro arero mararia murike are marathie kuria Jubilee meta abungi acio 30 ri matirathie mahoete rutha marathie maikarite thi makerana na for example Majitu Sabina Wanjiru ni tuthie kana magituga muthuri Gachagua ni tuguka uruto ucio gacha ica ikuhiri maundu Jubilee ni megucenjia already ni macenjetie hatigaro kaundu kanini tu harehe gwikorwo kirore kioguo kia mathi gwiciria biu bwana Uhuru Kenyatta nerahota gwitwo yakinyitite hihi tureciria ni githiete niguo Igwe ta torenda kuga atiriri ni igego rimuritigarite na igego rinirire nyenya turenda ni atiriri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo agisupport mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na kiama kia Jubilee na turona matwarana thabari mbere ya githurano na thutha wa githurano matwaranite wega thaici riu mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta toguo wagweta nima ni kuroneka ono kwa thiini wa Jubilee ona akendari no ucamba uria wagugweta ndi thiini wa Jubilee ni mwena wa munene wa Jubilee tondu ona tinaigua akireria uhoro wigamine mundu maria maragithia na mbere kiuria giakwa ni kimwe hihi mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuhota kunyitirira mundu gwitwo Raila Amolo Odinga atari na ciana ici toguo ciake cia kiama kia Jubilee agikimanyitirira atari na jeshi yake tondu bwana Githiji ngwenda gukora undu umwe maria tuonaga guku nja twita muingiri niguo ni mutuonaga na tukahota hihi gutanuka na kumeria kuringana njira ya unyinyi muno niguo bare kwa kuria bunge githura giguthira ri na watu andu aria mathuru mathie kuria bunge ri iyo ni jeshi yaku ucio niguo hinya waku na maundu maria ungienda makorwo hihi makihitukio matuike watho kana macenjio mari watho-ini niguo uikia wakura uria uthi na mbere kuria nyumba nene ya bunge kana ya senate hau niho uhoro ukoragwo uri na ru ungirora ati ajumbe aya 30 a Jubilee already ni maugite mekuruta wira nau na William Ruto president kioguo hau ena hinya hena uritu muno undu we munene hiye giota kumuteithia naguo ri ni kumumiriria na hihi gukimuteithia na njira ino ingi tukiuga ya haria wagikwamirira guikiririe no ndikuona akiongerera hinya ucio munene muno tondu wa mbere nitugite UDA ni yahotire gutaha kirima na gugia tura na nuthu na ru Jubilee ino uramena na yongerera abungi ya githate na matonye marutanie wira na thirikari riri ku guciria kiria to mekorwo matigeirie munene witu Uhuru Kenyatta ni gitio
kiake eta mutongoria na eta njamba eta muthuri na ndauga uguo na kunyihia kunene muno tondu ni ndrona uguo niguo kuri niguo rira tuingira hau ha ambunge ya mathie mwena uria ungi uria kungicoka kuhane no tutanakinya hau ri tareke turania atiriri tugore tukiona mirurungano na muthi ndona andu Azimio mauma kuria kundu gwitagwo Busia ni makoretwo magithie kuria ikamba-ini Nairobi na matura matiganite na no meguthianga ni tuko tukiona directio igithie na mbere mundu gutu Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndoni acamithio kidogo kuria kundu gwitagwo Vihiga muthenya wa ira riu kiuria kwa ni riri hihi urona mwerekera wa maandamano ma magithie ku ni kindu yuko long lasting ni kindu yucenjia hihi utongori wa bũrũri wa Kenya kana hihi no inegene ria kiuteti nyambe ngumenyithia atiriri andu mambe manyite meta andu a Kenya ati maandamano ma uria andu marauga ati ni makirite watho ri so far matikirite watho ni tondu ni koragwo na kindu gitagwo Bill of Rights Bill of Rights koragwo chapter 7 ya katiba hau ni ho wonaga ati ni uhetwo rutha ati wa ku demonstrate kana go picket kana gukorwo ni uragia na micemanio iwe koragwo ri kumia chapter 33 uthie 36 uthie political rights nicio ciothe cikoragwo cia Bill of Rights ugithoma chapter article 33 36 37 38 na 39 icio ciinya na cia katiba-ini cia under the Bill of Rights chapter 4 ya katiba ri ni cimetikirite mathi na mbere now mutindo uri mwana wa Azimio ni atiriri kiria marageria gwika ri ni kuinainia bururi thirikari ire mugwathana kana kuhingia kana kuruta wira waguo no ni mararemwo tondu nayo thirikari ni makireire tondu hihi kuringana ni drona ri magienda kugie gucanio na kugie mutitikano wa maundu ate gwathio micemanio ri thigari igoka igaikia tigasi na kina kioguo ni megwitikirio mathia na mbere ni tukuona micemanio ingi iganona nao kitudikane atiriri he commission yetagwo National Cohesion Integration Commission ni mararutire tahadhari marauga micemanio ino irabangwo ni andu a Azimio ri ni rahe bururi witu mbica njuru kuri mabũrũri maria mangi na nja ni tondu ni maronania ati no kuye political instability ina economy itu thina uria ngiuma ri ucio tondu no guo marenda nigetha kuye ati ndikano no yoneka ri aigithia a mbeca ri na wonjorithia wothe wana taweka atia warugama andu maingirie heho ucio niguo muoroto wa mwena wa Azimio nigetha makiruka ringi metha-ini tukiari tuiguane ni megutindika ni meguikia ni murakiria marakigeretie na mundu megie mundu gwitwo Fred Matiang'i riu ni mekugeria njira ni nyingi na andu a Kenya metere kuona o makigeria muno ni tondu kwiragwo rimwe mundu agikinyota muno ri nyingira nginya githima agikinyira mai no nyingi ndamenyaga ngira githima no rimwe kwikatia kuma kiugo ni meguthie na mbere matigiritio ona gutuika hena watho witagwo he watho koragwo witagwo Public Order Act Public Order Act ri katiba-ini gaitu ri ni ikoragwo igikurora bwana githithia ati ona ugika maundu macio mangi mothe wetikiritio gwikana Bill of Rights freedom of association freedom of expression political rights ciaku ciothe ni wetikiritio ni katiba but Public Order Act no yuri katiba-ini ni kuroraga igakugira ati no wike maundu macio mothe no nduka kirukie watho wa mundu uri ungi niguo kioguo hau ni maroretwo muno commission ino ni raheanire mukana na tahadhari iraiga micemanio ni wega yambe itige kioguo hena bata ati National Commission on Integration Commission National Cohesion Integration Commission ni ramarora muno ni megukinya handu manyotera muno ri ni meguthi makiathie kunangaga watho na ni meguketherwo muruga ni megwethwo kihonia no kuringana na watho kioguo reke tuone ura gikwika atia gikuina tuweterera kiria guciarwo bũrũri ũkiongithie tondu atiri njira ingi no tukiugaga ũguo ri tareke turania atiriri andu ni mambĩrĩria mĩrũrũngano nĩ njiguĩte magĩthiĩ na mbere kuga mũndũ ũgwĩtwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ina mĩario yao in quotes makiuga he's a illegitimate president ũguo nĩguo marauga atĩ ndangĩaire hihi rĩ mĩtaratara ĩno mararũmĩrĩra nĩyo mĩagĩrĩru mũno na hihi wĩ ta mũthathaũri wa ciĩgiĩ ũteti rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩ mangĩkĩra ya kweheria president angĩkorwo nĩ metĩkĩtie nama ndathurirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana hihi kũringana na mĩario yao nĩma nĩ illegitimate toguo marakorwo makiuga hena njĩra ĩngĩ njegega mangĩkorwo makĩhũthĩra handũ ha kwenyenyia bũrũri ta ũrĩa ndaigua hau auga rĩu rĩ njĩra cia kũruta president wikarire gĩtĩ-inĩ na hĩtithĩtio rĩ kĩwatho rĩ kwĩ ũrĩa president angĩanjia kũrutwo gĩtĩ-inĩ na no anjirie kũrutwo gĩtĩ-inĩ
through bunge hagie mũmbunge mwe wa mwena wa Azimio agikiuga atiriri ni undu wa itumi cigana na kuringana na gatiba ti kuringana meciria make kuringana na gatiba ati president nĩonete watho nĩonete nyamũ twitaga leadership integrity chapter yo ikoragwo ri chapter 6 ya gatiba hau niho hakoragwo na maundu mothe megie leadership and integrity ati for example mutongoria wothe kana mundu wothe uratumikira muingi thirikari-ini ni ahetwo mikana na mitaratara ire agire gubuata angimiuna ri ni hukira gwatiriri tuna itumi ciganu cia kwanjiriria makinya ma kuheria president giti-ini no ndu ucio wothe ri ni kuringana na katiba na bunge no ruri hau hena hinya tondu kuria bunge ri uingi wa bunge ri wa favor president na thirikari yake ningi process iyo ri ndire raithi ni hinya muno ruri kwa ihinda riri ri rĩrĩa gĩthurano gĩathirire rĩ njĩra yao ya mbere yarĩ gwĩka atĩa kuga nĩ maiyo gĩthurano maikĩrwo kũingana watho rĩ thiĩ igoti-inĩ na mũtware mũtware ũira mathiĩ igoti rĩkiuga atĩa aca acindĩte na kĩhoto nao Wema igoti-inĩ rĩ tũngĩũka igoti rĩrĩ twĩtaga public opinion court ithuĩ tũkũ mũingĩ-inĩ rĩ ũrĩa ithuĩ tũna na tũretĩkĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aya metagwo election observers aya nĩo aira a uikia wa kura kana gũikio kura na mana kihoto na uigananu gutiri ono mwe waimirire kuma bururi wogothera mokite kuma mabũrũri 12 election observers gutiri ono ikundi kimwe kio kiugire githurano kiu ni kiuru kira ingĩmĩthikana maugire nĩ atĩ no kugerio results cigacokaga na ihenya kĩoguo nyiti atiriri igoti nĩ maremwo iyo nĩ njĩra ya watho nĩ magire support kuma election observers ndĩu no mathire bunge na matingĩhota nĩ ũndũ wa ũingĩ wa bunge kũrĩa njĩra no marahũthĩra no yo menayo gũcoka kũrĩ mũingĩ etha meke atĩa mekĩre maũndũ ma mĩrũrũngano nĩ ũroneka mahũrithania andũ kuge nĩ kwagĩa ngahĩha bũrũri kũinyaine biũ nginya rĩu maisha ma Mũkenya mareme na thirikari wikiugia atiri ni tware kuruta wira tondu o twokira tia gas yo twokira thina no ndona makihota ritariri ndanaigua ukirwa atiriri mundu witwa Raila Amolo Odinga tuli ni rita rĩa karia gatano kwa akihaguka ni akoragwo na minsi ici na muthia ni ona kindu na tungicoka thutha hanini ri mundu witwa Raila Amolo Odinga ni kuririkana na mageithanirie na mundu witwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakiheirwo giti no ni kukire na benefit iria koriwa kiona wagicoka hindi ya thirikari ya mutigaire mundu witwo Mwai wa Kibaki ni kuririkana wega serikali ya mseto kugayana keki no gukorwo ningi thirikari ni no mundu witwo Raila Amolo Odinga hena kindu aratengeria wa mbere ri ndari muthako ngi mweru kana kandi ngi njeru oe guthaka tiga icio na ndanambio muthi anjirie tene na ona rio kiama-ini no kuririkana ni anjirie na uhoro wa kunyitana na kanu rĩrĩa na kiama kia NDP agĩtonya rĩ maiguana na Moi rĩ akĩo gĩtĩ kia minister wa energy agĩgĩtwarithia na mbere na agĩgĩteithia kũrĩa ateithĩkire na auma hau rĩ nĩguo agĩcokire gũgĩthire gwathire nyingĩ agĩũka uhoro wa gweta thirikari ya Mũtigaire Mwai wa Kibaki agĩgĩthumbũra mũno o ũguo kandi no arathaka agĩgĩthumbũra mũno nginya gũgĩtuĩka nĩ tũiguane hĩndĩ gwakĩrĩ kũrutwo nĩ gwakĩgũirwo bara na nĩ mũtino mũnene mũno tondũ andũ aitũ nĩ makuire mũno na rĩu no agĩteithĩkire kwa ihinda rĩrĩ President William Ruto rĩ ndarĩ na kĩndũ atigarĩtie gĩa kũmũgaĩra tondu already ni anyitĩte Musalia Mudavadi nigetha arore maundu ma Western ni anyitĩte muthuri Rigathi wa Gachagua arore maundu ma Kirima nake hagatagatĩine arĩ ona ciama ingĩ nini no nginya eke atĩa ni ageretie gũtaha Coast ni anyitĩte mundu gwĩtwo Amason Kingi na arĩa angĩ kioguo ni no njuge na ndina wira na kone hitĩtio kanjĩta uge ũrĩa waugire tiguo gwathire rita rĩrĩ ndaraona kĩndũ aca tũkũrania atĩrĩ tũgĩcoka tondũ ndĩra tũikĩrie nderwo mũtongoria ũgwĩtwo Maina wa Chipo nĩoka tũgĩcoka ngũria atĩrĩ ndigweteranga kũranĩrio ha tũranie atĩrĩ ndĩraigua makĩheo gĩtĩ kĩngĩ maraheo ya official position marakĩrega nĩkĩ tũkĩroyo ũhoro ũcio he kĩndũ arenda rĩ tũmenye arakĩrega nĩkĩ tũgĩikĩrie rĩ tuikirie na video haha ya mundu gwitwo president wa kana wa bũrũri wa Kenya akiuga no arathiĩ na mbere kunyita baru mundu gwitwo Raila Amolo Odinga nao andũ aya a Jubilee matongoretio ni mundu gwitwo SG Mweru wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Kanini Kega magĩtinda kũrĩa na ikuru tumenye
ni ha Jubilee kiri tugicokeria ha na muthuri gwitwo Wachira Macharia muthathuri wa cigemani na uteti na muteti muthuri gwitwo Maina wa Chipo kuma kuria kundu gwitagwo gicigo mbunge kia Ruiru. Ndugathi haraya guko ni Kwega TV tabarira negwa cio teti.